Chukua pande moja ile ingine pia. Mbathi ĩno ya gũkua mwĩrĩ na arĩa maracakaya nĩ ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti Kabete thutha wa kũhobanĩrio ĩkuĩte mũrigo ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Maofisa wetu ambao walikuwa wako kazini waliweza kupata habari ya kwamba kuna gari ambalo lilikuwa ni la hearse, yaani magari ambayo ni ya kubebea maiti ambayo ilikuwa imebeba chang'aa, na walipoisimamisha na kufanya uchunguzi ndani, tuliweza kupata kiasi cha lita 135 za chang'aa. Kũringana na komanda wa borithi Dagoretti Kabete Frank Wahome, mbathi ĩno ĩrahobanĩirio ĩkiuma ithũĩro rĩa bũrũri ĩgĩcoka Nairobi thutha wa obithaa kũheo mũhwa nĩ aruna ao mwena ũcio na ndereba na ikanga rĩake maraikio ngono thutha wa birigiceni na mũrigo ũyũ kuonekana. Tuliweza kuishika hiyo gari na wale ambao walikuwa ndani wengine, na uchunguzi unaendelea kubainisha mzigo ulikuwa wa nani, ili yule ambaye anaweza kuwa ndiye mwenye mzigo aweze kuwa dealt with kulingana na sheria. Njohi ĩno ĩrekĩrĩtwo mĩnyore na gũthaywo na nguo gũkũ ĩgĩkĩrwo mĩhuko-inĩ ũngĩciria nĩ mũthii ũkuĩte indo ciake, gũkũ ĩngĩ ĩgĩkĩrwo ikũnia-inĩ na gũtukanio na mbembe nyũmũ. Mũrigo ũyũ wothe ũgĩikio harĩa ithandũkũ rĩikagio endwa magĩthiĩ kũhurũkia mwendwa wao. Ilikuwa imebebewa mifuko kama vile ambayo mumeona. Mtu hangeweza kudhani ya kwamba imebeba chang'aa. Borithi nĩ mehĩtĩte kũnyitanĩra kũhukia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio, na kwa ihinda rĩrĩ makĩnyitanĩra hamwe na honge ingĩ gũkũ rĩu magĩkĩra ũritũ gũthuthuragia nginyagia ngari iria iheagwo mweke wa kwaga gũcekwo barabara-inĩ ta tũnyaga, ngari cia gũkua mĩĩrĩ na ngari cia thirikari. Ya kwamba hata haya magari ambayo mara nyingi huwa inadhaniwa ya kwamba inastahili kupewa right of way, wakati mwingine zinaweza beba mizigo ambayo si mizuri. Wakati mwingine tumewahi kupata hata ambulance ikija ikiwa imeweka strobe lights na ndani imebeba chang'aa. Kwa hivyo ningewauliza tu maofisa wetu tuweze kudumisha ule utu, lakini kusiwe na gari hata moja ambayo itasazwa katika hali ya kupekuliwa, ili tuweze kuthibitisha kama imebeba kile ambacho kinadhaniwa ndicho kimebebwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Uthiru, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Sababu ya